Omuthenya Jumatatu nginya gatano. Homo Mansaimo na Katta. Irai. After kutoka church. Yes. Nilituliza tu. Ngala modo atuliza kahau uguo na your children. Yes. So that you can see and know what they are up to. Yeah, and then I was there, somebody called me. Urijo neragenirie muno. Aja ngukugaraga ukugeithia tu na ndiuma na uru. Ni mundu ngi uyu. Ndamwira ndire nao. Ndire nao ru ni na hurukita home. Aranjira atiriri, ngwendaga uke. Ndamuria tu kwendaga njuke. Kwendaga uke. Niki ningi. Aja ati ngwenda uke wone kaundu ke haha. Ndamuria kaundu kari ku support that I know. Yes. He jokes a lot. Ndamuria na mbere ni umire kanitha. Aja yo na ndeto icio ni cigutumaga nyende wike atia. Okay. Anyita. Ndamwira riu ri nie we otangiuka ri. Nie ndigweka atia. Nie ndigũka. Heho ere age no tondu ire ni kuratindire heho properly. Ndamwira nie ni kamwaki ndireka atia. Ndirota ni ndiraketie tuko hau. Ni kamwaki ndireka atia. Ndirota. Yaho guo nie ni kamwaki ndirota. Ndie ndigo we ko ni kwenda guka we oka. Aranjira atiriri. You know, kira gutuma gwende ukeri ni kororo na ka ni utwikete risi. Ndamuria te gutwika risi. Ndamwendie ndie ndatwika risi. Aja te no matwikete risi muno. Very risi. Ndamuria niki. Aja tare uri. Mutungateri witu. Keunjo kiria hunjia umuthi toni aimana maratathi. Ndina kio haha. Ndina kio haha. Ndamuria kangu sati kondutera. Kenyamone kia AI. Ya naketie ngekwire. Angenetie. Ndamuria atiriri. Ati na ndau makanitha oro uguo ndacu mukoro nie ningena muno ria mwaragia ringi na Katta uhoro wa andu aya mwethe becoming very lazy. Yes. Riu ona ndingigituika muhunjia by the way tondu egututhomagira na ndarora na ndeciria na ndaigua ciugo iria arahuthira ri ticio ahuthagira riria ringi na mataminorogy. Na taminorogy. Aja muria tiriri alafu aja tiriri ndagitonya ChatGPT aka ChatGPT ni kwenda tonya uria kiugo gwa kiugo Saimo nginya ciugo iria nditwe kugwetaga ndina cio haha ngwendaga uke wone uria tiriri na no aigua ni ukinyitire kiria egukiugaga. Ajira atiriri. Nade mwonia na maratathi reja ndwikire suspicious. Njoroge is rooting too much. Oh, yes. Because the matter the message yeki. Ajitaga hale tori gasi. Ale ribo. Tethie hau. Gone KEUMBU. Mole nyama mokia kakitia ChatGPT. Ajiri atiriri. Ararigira ku atiriri. Ndienda tiganiria inywe na Katta. Inywe na nyumo njo mutingetonya ku ndatiganiria hari inywe. Ni ndakira ndaga atiriri. Ona ndakira ndaga ati fata wethi kwathara mundu ucio niki tikavanjira mukamuka kwa na ciana tuthome ChatGPT. No, even many people are doing that. You know, many people are doing that. It's a very good way. Yeah, with a salmon. Kuligana kuri oraire. Nikurera lazy people. Yes. And your ideas and ideologies ciahota kurira ku. Ciahota kurira ku. Oko no athire thukuru ugithoma kuhunjia ri. Tigana nyamu iriku. Tigana nyamu yo no ikuheire hint here and there point here ungenoria. Ungiongerera kiria uma nakio. Salmon ire uma nayo. Ungenoria salmon yaku. Tondu ringi na ringi salmon yaku no itwarane wega na the general congregants aria we now no na riu nayo chat ya hota gukigutha kihunjio kiugioke ki ta tora hunjiria andu othe thiini wa thi yothe andu itwike ati ni gugi contain na andu acio me hau but guys are becoming lazy, very lazy, and it's not in fact when it comes to, and you know na ngauga atiri ona maguo guthaya maguo guthaya muria atiriri Katta nugo na ndura ona muthoni ndemuria haha we wambiririe guthoma ciari we class ki wanu nako
ukiambia guthoma ona itaingirite thukuru ni wambirie guthoma CRI yes koguo we nyamwira mwathiaga yetagwo atia Sunday school yes ukiambia guthoma nditiguo ukiuma hau ukirikia miaka 8 uthomaga yes no thiaga kanitha nditiguo ugicoka ukiuma hau ukiingira high school yes uthomaga miaka ingina ugicoka ukiuma hau ugithie college uthomaga no thiaga kanitha yes nditiguo ona ko ni ndagitari wathomagira marigitari ti guthenjana marathenjana nawe kirekaniro tu guthoma we bibilia utura niki uthomaga niki uthomaga miaka yothe ati utuike ati nduri wa understand kiri uthomaga yes yeah they should be lazy yes ona ko no mwalimu aigua ati uturaga uthomagira subject imwe ri subject imwe kuma hindira waciarirwo yes the same subject imwe na wakorire aciari kuo makimithoma na wakorire aciari kuo makimithoma tondu kari kigiki muno thia guthoma uthiaga ati ndathie githomo gwika atia no gora nginya so by the way wa hindi ya majeneti ndathie kanitha guthoma ndathie githomo ndathie kwa mufea wanyita wathie gwika atia yes you're getting it so ni ana hakwa mangitwika riciri ono cio ndiraiguire no ko ndiraiguire ni atwika surprise deal arakigucetie kuma chapu ya mungu ndakigucia nikio nginya ciugo irie kuhuthagira Acio kanitha arithia arakigucetie gyo arithia gatari ndondo wa gwika na ndiramwira njikerie na aranjikeria takenjikeria nyambe ndegethie thuru akaguikeria ndiracoka gukiona ndiracoka gukiona ndirakiuga ni sawa but you know na nikio ndinda ngikwira andu Biblia yugaga andu akwa moraga ni undu wa kwaga ki kwaga umenyo ungimenya ri ungiura niki ndungiura ungimenya ungiura niki you're getting it na rigu twika ati wathie kanitha-ini na ni urarakara tondu mutungatiri ndi agucia githomo kuma guku kiria chat GPT nema ndakire na roho na spirit iragika ati tona ri ona hinya no na spirit no ikuri othie kou urawano no korwo ina samoni akorwo kou ri wathie ri ni guthi kunorereria no riu thina ni ukihunjia kihunjio kiri ukihunjia isamaro ukihunjie kundu gwitwo runda urakihunjia runda no angikorwo ningi maundu ni makihuthite oguo ri na githiti kukiuga rigo nayo kanitha ni ambiriria kugia na certain danger yes tondu hangiukire handu hangiukire ri ndirithia ngataimba mathomo makiria magathoreki makiria ma Sunday yo ngera chat AI thondeka uria bathangia hunjio mu kuringana na mathomo macio thondeka ndirakimeriria githungu thondeka muria mathomo ni maya no ona ngimiuria atiriri umuthi agatoreki marathoma ku nigukwira igukwira marathoma haha na niyo ekuragia no wende guthondekere kihunjio kiratwarana na mathomo macio ugahinya click yes ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo kĩome mũgatuo na kanitha mũgatwĩta ngũgi okira rucini na matorotoro ndu wa Saturday ukoria marathoma ku igakwira ugakimira he sermon yo muthi akihunjio yes ngacoka ngatumira kĩome bado atinde okigieka umuthi twi kanitha ithuĩ umuthi twi church kira gwikite ni turi ike uhorerete hau makiuma kanitha kamoria mwahunjiria atia kurai no ona father umuthi kuhana atauma muboe kumuno ndio nikika au hakuhana atari munogu na dina nyita kindu ni ukamwira giki haha giki aloka mutariria giki na terminology ati irakinyitithania kuma githomo kia mbere kanyitithania thaburi githomo gia keri negacoke kanyitithania injiri rora wone kamuria rigo no guthiete gwika atia is becoming dangerous if you know na wakigucia kihunjio ri tia gugitwara uria gikiri customize na congregation yaku ti mundu kuga ati mundu akuga ati nginya terminology ati cigo iria arahuthirie ci haha siko hapa siko hapa na nende mundu ahunjagira ndahuthagira terminology icio cigo icio ndangihũthĩra tera ahuthirie kiugo konika ndari ahuthira kiugo kiu maita maria mothe thiete kanitha-ini arahuthirie kiugo kiu konika na ndagikora hau hacha GPT ndakiona ona uria mbirie noguo yambĩtie ũguo nyamu agucirie kĩroko agĩũka tondu ona keri agucia kĩroko agĩũka akorirwo nginya ithe ndũgũkĩona
ndogera haya Kenera geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Aciari nyamukirai aruga nä hä ndeuma gä thå kå må. Yes. Koguo nä kuga ndangä korwo ndangä akanyamå kanini ä kä te atä ahonoketie no arakä ra aciari nyamå kä rai. It's been a long time. Yes. Yeah, maybe probably må koretwo må kä aria na thimå na å gagäkorwo atä nä hotete gwä kinyia kä kou kå rä o kå rä a gä cagi nä getha makuone. Yes. Makuone kwa macho. Lakini wakati unawatembelea sasa tena nao hustahili kutembea mkono mkono tupu. Yes, mkono mtupu haufanywi nini? Haulabui. Vizuri unatembea na kasukari. Although siku hizi hawatakagi kubebewa vitu kama hiyo. Wanatakaga kesi. Tunegerecie bari ithuĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Tondũ rĩu wakĩtũnengera cukari thoguo ndanyuaga cukari. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũnyuaga cukari. Niĩ na niĩ ndubia nĩ njiguaga nja tondũ kagombe no tũragĩkama. Atĩ warehe macani gũkũ manyuo nũ. Na tuo tũbebe tũkĩrĩ oho nĩ twakĩgĩire gĩthĩi kĩega. Tũthĩaga mũtu na mbemwe. Tũnengere nyamũ. Ithendi. Indo cio. Cienyewe twĩke atĩa cia gaitharĩ. Twĩigina ona ũngĩhota kũrehe irĩ baribari nĩguo wegega. Cirehe ciĩ baribari tũhote gwĩka atĩa. Tũhote kwĩbanga. Nĩo by the way nĩ mahotaga kwĩbanga tondũ nĩ makĩmenyaga rĩngĩ mũtumia ũcio ena gathirĩ ka ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Rĩngĩ ena gathirĩ ga gatuka harĩa. Kana ona kĩama. He kĩama arutaga. Nĩ ekũhota gwĩka atĩa. Gũthiĩ kwĩbanga. No rĩu wamũkuĩra atĩ anga nginya njuici. Atĩ ndũĩ nĩ twakĩmenyerire mĩtu rĩngĩ ĩtatũ ya ngano, mĩtu ĩtatũ ya mbembe, cukari kiro 2, mũcere kiro 5. Atĩrĩrĩ ona indo iria watũreheire kana ũkaigua atĩrĩrĩ ona indo iria watũreheire haha rĩ wanjĩra wanyu acokire agĩũka niĩ ngĩmũnengera agĩthiĩ nacio. Wanjĩra nĩ your sister ũcio nake okire na kaci agĩcenjanĩrio na kĩ na indo na mũrigo waku tondũ rĩu mũciĩ ũcio rĩngĩ gũtirĩ na mũrugi wa cabaci mũrĩi wa ngima hatirĩ na indo nyingĩ tondũ andũ arĩa magĩtigĩtwo kũu ti andũ aingĩ no mamu wanyu na baba wanyu kũu na rĩngĩ na mũndũ wa wĩra na mũndũ rĩngĩ wa wĩra wamũtwarĩra njuici yakwa njameke atĩa nayo ũkĩmeraga atĩ ĩno nĩ ya kũringia mami atĩ ũkaringagia ũgekagĩra tũmaĩ tũigana ũna indo ici wanjĩra kĩrĩa gĩciko ragĩthiĩ nacio tondũ ciagĩikarĩte hau rĩ ngĩkĩmwĩra agĩkue nĩ caini ũrerwo atĩrĩrĩ ona ũngĩaga gũka ũikie mbia rĩ twĩ sawa thikũ ici gũtirĩ na maũndũ macio ona ũngĩaga gũka ũikie mbeca ũikia kĩ mbeca ikia kanyamũ nĩgetha twĩke atĩa ithuĩ tũkwĩbanga ithuĩ twĩ sawa no mũciari nĩ akenaga onete mwana wake na akamuona thayũ either tiga nĩ aciari anini rĩu thikũ ici ndimenyaga thĩna wao nĩ kĩ nĩ aroraga ũrĩa woka na ũkũrĩa matumbĩ kũringana na kĩ na ũrĩa woka kana kĩrĩa ũrĩrugĩrwo no korwo nĩ ngũkũ nĩ aroraga ndoĩ mũciari nĩ akũrora akona mũkĩre ũcio woka mũhũrĩkĩre ũcio ũhũrĩkĩte rĩ ũkaigua gũkũ no ũrĩire gatumbĩ kamwe gatigarĩte gũkũ mũhũrĩkĩre ũrĩa ũhũrĩkĩte tondũ aramenya ekũndũ atwaraga matumbĩ 10 o Friday ũcio mũhũrĩkĩre ũhũrĩte ndũrĩ kĩndũ ũngĩka atĩa kĩndũ ũngĩona ndũroneka ta wĩ kĩndũ ũngĩtiga anyita no ũgĩcoka rĩu ũgĩthiĩ ũkaigua ona irigo rĩ haha by the way tũrĩte rĩrorete gũthira reke ũkue mwahũ ũmwe anyita mwahũ ũyũ ũmwe no wĩna kanyamũ wega rĩ ũthiĩte ũgamba kanyamũ ũkauga ona ũgetaga okorwo nĩ mwanake wa wĩra ũkorwo kũu mũico ũkamwĩra atĩ oke akũrutithie kamũrigo kana akũnyitithie kamũrigo kuma nginya ona akorwo nĩ nduthi nĩwonaga baba wanyu oya banga agĩcoka ũkona ena igwa 2 cia mũirũ ũkaigua nĩ gũciburabura araciburabura harĩa ng'ombe irĩ atĩ ũthiĩ ici nĩ mũgũthiĩ kũrĩra na kũu kwanyu na agakũria ũkwenda ngũtinangĩrie cigana atĩa kamũratinia marũngo merĩ baba basi ũcio ũgekĩrwo gakũnia tofauti ndĩtiguo ũgacoka ũgagĩkora makandamia nĩ hĩndĩ maragĩka atĩa hingo makũrĩte maragethwo baba wanyu akenyua mũtĩ igũrũ makandamia gũtwĩra makandamia ũka nacio na agakũnengera nyundo no gakĩririkana gũcoka neno agakũnengera nyundo
Etha uke ciana. Ni getha uke hurire ciana ngandamia. Akunengera nyundo. Kurigana na uria wika atia. Woka ni aciari amwe. Kurigana na uria wa radi. Kungituika ati wagiuka na ni ukiukaine we urehaga inegene kou. Na thina wa Nairobi ri. Ni uriaga irigo ugakirwo riu we ni gukwagira ni urirwo kana gwikua mekimbo iri haha ya mbembe utire mundu ngikurio uthio gatheithi utire mundu ngikurio gu wiragwo kuu thina uria umarite tondu wathii kuu ni gutinda ugicuka ayua brother ayua sister yes na uria mataguteithagia ngithikiriria ningi ona ni ndi mucedi uthi wiragwo ti wa guthikiriria mucene acha ni uguthii utari kindu utaenda bila something. Yes. Na we ringiona no aikuru kana kukenda wona nginya kwina irigo. Na ikana ringiona ni maingi makuru. Ukona marigo maingi makuru. Karo macio ni turamendirie. Na ona ni mwene utokite gutema. Mwene ndari aramagira. Ucio na niwe tutuirie. Tariu thoguo ri. Na maragura uru muno tariu kire aratunengerie giothe turatwarire haria ha kinuthia. Tondu thoguo ni anyuite ndawa cia rugari. Riu na ona ndiendaga kumwenderia. Ni kuria ndironire kinuthia ni aturandurire muno. Tureka atia? Turakendia nigetha twambe tumurihe. Riu muciari ni amenyaga na niwe ciana ciake. Ana wajua na anajua angeigua ati wajira ndi aroka ri kamenya ucio ni ngaragu iramure ucio oka kuheana mathina make uria akoretwo agithinikira town itiga ndi ngaragu ri ona ndangiuka ri amenyaga uyu ungi oka ni aramenya uyu ni okaga wega koguo akiraga nginya ugite karigu karia ngagatema ng'ani oka na ndio we waga thimu no wanyona hau ni wokira njereyo Ora nginya mama wanyu ndangimenya nĩ kĩ kwega. Ngai nĩ ndakena. Ona twĩnake haha. No gwĩka atĩrĩrĩ kenjuke weekend nĩgoka Saturday. Saturday thaa 8 rĩ nĩ ngakorwo ndĩ na kuku ũguo nĩ ngagerera nĩ ngoka. Na ndũkehinyĩrĩrie mũno ũrongĩremwo nĩ gũka we Ngai akũrathime. Ndonire mbeca. Nĩkĩo ũrauga we akĩrĩ hororete. Iwe kora ziororete ku baida bagu bakwambia guthutũkania ciana me hakuĩ kona no okaria yes akira ukaigaga ukirite kaigaga ukahũrĩrwo twĩkuo hana nĩ kwenda tũkwendaga kuma wĩkinyĩte ha ndũgũgĩtũkora oka mathĩna akadiĩkĩte oka mathĩna oyai na nĩ mũkũheo Mansaimo ni nani njĩtagwo Katta tũkĩhomoka. Yes, na leo nikitembea ya hapa na hapa na pale ndona mundu arugie amesimama akiongea kwa simu. Nikaangalia msuri, kuangalia msuri nikaona huyu ni kijana ambaye ninajua. Maana kana wetagwo riri Kioi wa Murera, of course no agagukire cio igiri nasa gutire ukikaigwa mundu akwira Kioi no wa Murera outright agaweke wake wa Murera ndamwaria muthuri neke goko na ndironokeria na thimu kiururaga ta mundu wina kindu ate kana mundu ugukwirite mwetanire harega guka akijira hiyo na ndari na uru kuna mtu ambaye alikuwa na goja na tukirioro hau ri ndaikeo tukiarangia ri akijira no ria gwetereire nioka ndakana mundu ni akiuma ngari-ini ngirora ri icio Fred this young man who is trying to study and who is studying our long time friend that young man doing wonders etagwo riri Mwaura
Nĩ John. John Ko. John. Tagwo John Ko Mwaura. John Ko Mwaura. Yes. Nĩwe ũcio. Ndona anga nĩ Mwaura. Na rĩu warora ũrĩa gwĩkĩrĩte rĩ. Ena kagoti gaka karaihu. Getagwo atĩa gaka heho karaya. Kau. No akona. Karĩa getagwo kabuti. Reke nĩgeta kabuti. Kabuti. Gaka heho. No harĩ andũ atumia magetaga ndiũĩ getagwo. Kau karaihu by the way. Kau. Gakahago kĩmũcibi. Kohago kĩmũcibi rĩu kau. Yes. Kauma nako. Agacoka akanyita ngathĩti igĩrĩ. No anyita. Ndarora ngathĩti ya mbere rĩ. Nĩ ĩrĩa niĩ nawe ithuĩ tũtathomaga. Business Daily. Business Daily katokele karo githomba ki. Tarona kido kya bona NSC listing bas. Ai maneo. Yes. Igoro wegi. Wegi na ndinenda gukimenya ndakira ndaiga atiriri. Na ni mandu ni makoragwo mekurikanĩire. Meke otutũrĩte nawe ri. Kwari uhoro wa mabiũ ri. We ari wanyona na Business Daily. Asa. Ona nitakire ndakuona. Ona ndie ndamigura. Ona ikikala mena no ndimigurereire andu. Humburi uguo hitukite na ndigetha. Ejirire ngugeithia ndageithika muno mwana Mwaura na twakiaragia kinjira atiriri first and foremost uthie wire Katta anyita uthie wira u Katta na mundu gwitwo Muthoni koragwo ndi shabiki nambari moja atavarira ya homuka iyo yuma first and foremost ndake muria harafu aja uthie uria Katta kanena kura wakana chakula leta Mwaura amwe thiuria muthuri ucio kanena kura ndinayo bas thandire njira atiriri no muria atiriri ni aramenyaga ati twi neighbors ithe ndugukiona ndamwira hau ona ni njui ugituikaniria haria haku ri na githe ndumutigagwo hau hake nja hau hake na githe ndugukiona akinjira ngugeithia na ngeithia Muthoni na ngire nginya ona Muthoni ati mundu gwitwo Mwaura uria tunanagia Mwaura wa Fisco no ararugama gite kia governor Kiambu na ni ndakiuga atiriri akono ukinyio guo ri gwa gwikinyia niki acoka ndaririkana atiriri no ithirikari no ithia githukagia maundu here and there irathukirie kaundu oguo mucetho na kaundu kau kari guku last week kari na mundu gwitwo baby top no kuririkana nari na mutumia mukuru wa miaka ngana itianga ki uria wa Gikomba mutumia ucio arakiria raiga ni manina ndiri kindu nie ndatigara ndiri undu ungi riu ani mandu mangacemania na ke na munyumbi hatiri undu ungi you are getting it riu ri uhoro ucio akire guku social media na ndiri kana akimenyire gwacokire gugithie na mbere ni ndaiguire muthenya ucio baby top na mutumia ucio haha ngĩigua mundu gwitwo Mwaura ni amuhe kia kuria Thika ni amuhe mugunda kuria Thika nake mundu witagwo Kagoni na kenegwa ne kumwakira na agigikeo thendi ni athikiriria itu akameme iyo ni update ira ndi nayo riu ri another update ndi ati mutumia ucio guikara kundu kwega gukira kuria we uikaraga utiambetie namu ndakwira guikara kundu kwega murera etagwo Thika Groove Shania anyita na barabara cia kou muthuri uyu ni cia rami iyo turaihareraga na getagwo gatu wetagia bara ambiri emwe turara kaiburi omwera omwira bagirira ati barabara ya kuma haria ya Auckland ati guthia ya mugutha Auckland ati ena mari ndicokete riu ya gutura oguo na we nduri mukuru gukira mutumia ucio no roe rucio rwake no rwagire oguo gutiri ati riu turari uhoro wa riri wa ati kuri ari ikaraga na thungungu kuri ari ndakaga mai kuri ari thitima itikora kuri ari
gutiri horo wa security tondu riu kou mauragaite ri gutiakagwo thingo asa kou ni iraitagwo live fence yes gutiakagwo thingo na gagatirimwo wanyita riu ndakira mwaura ni aragikire wega na riu ndirakimwira agitwite ni undu wa ground breaking niguo ndimwirire ya nyumba ya mutumia ucio twite ni undu wa ki ni ground breaking it was a commendable thing by the way. Yes, it is by the kuwa kiriro kia mutumia to cio ri ndio mutumia ucio no nginya korwa ari ona ciana na ningi can I tell you something ungena mutumia wina ciana ta icio uraroka wina miaka teo uraroka thoko ni kuga ati she lives in utter kana tuge in abject poverty ati ndari mwihoko ngi tondu atumia namba nene kana atumia ingi mena miaka eo matire mawira matire ndangikorwo ena nginya hinya ucio wa kuruta wira no riwo ni undu wa thina uratuma aroke you getting it no agacoka gakora haria ararimagia hatire ho indo ciake itire ho you can imagine ona andu angi ona ni megiragirira irumi tondu wa riri. Can you imagine uthukangirie no kamomorera mutumia ta ucio urenda thie ku unataka ereke wapi na kuga ati mutumia ucio ni arokaga hau o muthenya ri ni kuga ati ndari undu ungi atigitie tondu no agicagura gukaraga mucii angiko hena mundu ramurehera kindu. I'm telling you katwe kanyaga gatugicokerie baby top shukrani nyingi muno ni undu wa that fit undu ucio wari undu mwega muno tondu ona twahurwo kana guthia ati aria itu nao ri reke ona ithu tumare hakuhi aria magikoro mena mathina ruta macio ri twamanyitirira it is good tugicokerie muthuri ucio ngatho ni undu wa kwirutira tondu kaingi na kaingi ona andu aria maheanaga ngucia wana ona andu aria maheanaga migunda ngirigana ria 50 gucoka nathi ndoka kondo thaine ne we ukaheo kuria gwitagwo gatuikira no we wiki ugathi ugaita mahigo ndungi makora kuria weka atia kuria waita kuria wonio ati ugeke atia ndugake kwa mundu mugunda kindu almost 4 million na ti almost ni 4 million it is 4 million mugunda ku by the way is 4 million watwarwo ku gathio gatwarwo kindu gitagwo site visit kuna mundu witagwo Kinyambi agaguthiururukia barabara-ini icio cia rami kuu thiini mukiria ngandamia ena kaboyo ena ka 5 liter na da vesti na govia ya cowboy unaona mambo ni mazuri kou ri riu muthoni nayo getere ukinyia miaka iyo nigethoka kana mundu ugakorwo mora fins kongi alakeria nake akimuikia deposit no kone igana mundu mwithi aruta wira na hike mugunda iraheo atubia ndigwa ti mutumia ukoyo mugunda acoke ahike mundu rume kamuikia korage ati mundu ena mugunda nikana mona moko etania toho agikwira mora fins ko ne murume ku aracaguri hari andu othe no weroni akoe mugunda arakoheire mugunda hari andu othe aria mamemerekagia no we tire bata there is no need we fanya kazi kwa bidii tawo mwege wa Njoroge no araiga maturu mangi mundu natuaga ni kwenda kwa ngoro yake ona kana kwenda kwagana sawa no ni gituma ume kuauga uthie ku auga kindu gitagwo thayo wa ngoro haya nimo matua mangi umuthi ndi tuma na a discussion na a friend of mine and tukwaragia uhoro wa maundu maria makoretwo magithie kuria mwena wa Kalou and the goodies wanyita the goodies ira miminika na twera na atiriri thirikari uwe ratwarithia maundu ri thirikari especially tariu we mwena wa Kalou umuthi gwigwika ni gutwarirwo makiria ma mitungi ngiri 20 ya gas neo ni yakuheanwo wanyita
ndironete andu mena mikondo yandikitwo GOK kou na mirengeti muthenya ungi ndironete magithimwo iratu ndukuririkana ona kwina indo nyingi muno nginya ona iritwo ni andu mena guku ta indo cia ciana nyamu ici ciana iriaga citwaritwo na kou igatuika itinathira aria mai na ku magacokana nacio tondu nginya ciana irakuirwo manyau maya makaragio mageka ati no amona maguragwo supermarket ni iratwarirwo nginya icio ni tuonete maundu maria makoretwo magithie na mbere tondu ni turonire nginya tu andu kuhoya kindu gitagwo mai kuga ati hatikoragwo mai rori ya ndovori ti mai gutambio ndovori igoka na hagathimwo nayo na hakambiriria gwika atia gutoborwo mai na kambia gutoborwo mai maundu macio mothe ni mega nditiguo na ni mega muno makiria no riu kiuria no kimana niguo mundu cia njuririe anjuririe atiriri angikorwo guo niguo kuraikara ri mungikiaga kuwici mutongoria wanyu amanyurie niki ya korwo guo niguo guguikara ri uria turonire kuria gwitagwo mbere ri uria riu tuonete guku kiria ri karau ri ona maracagura ucio megucagura ri kugituika ati 2027 uguo noguo guguikara ri mangimwendera wega niki gutire neke kegiria muge kaba athiage ate kodo tora thini gutare kwagia thitima thaici karau marakia nyumba yothe switch kamugithi menako riu ri angikorwo kurabatara tu mundu umwe tu akue nigetha maundu maikare wega ri muge akubici neke ona muge gituma andu ona kothia kaunti yanyu no mutuitire mundu ucio tutierigite kuona iratu cia thirikari guku na mikondoro na mirengeti na conversation ya bagio huthu wa Monica gwagi atiriri inyo murengeti wanyu ne motuite ya kwari uni gakorogo na dimenyaga ni tate tukiigua heho ndori atiriri kaya tangigekua tureherwo engi uria tukurengirwo karau I'm telling you. Yes. You know, human beings are human beings. They can wish you ill. Yes. For their own benefit. Yes. Na gikoro gwe niguo kora by the way tukoragira mundu cia njuri atire nike kegiria mundu atuike ati no ende na kuon ati ni kwanyu tari wana kiara mekuwa nduthi ndato acio kara undu ungiona handu ungikoma asa ndungena handu ungikoma ona anake andu ndiraiguire by the way urakorwo mbukitwo the whole day ati ukanduta hana undu wale hana tume hau tuthie hana kuma hau tuthie hana kuna ici ituo ire ciothe hena kindu kiroyo undu ti undu mwega asa tone mo guikara mwaririkana mukorani atiriri tutiagikara muno 2027 no tugweterera kweli tutiagikara muno atiri gwaga atiriri tutangimenya uria tugwika mundu ucio turacagurire thirikari icoke na maundu maya turengerwo indo 2027 yakinya ni tutikamona ringi mena nginya thitima irehetwo ro hau mai kura batara tu kaiga kirio renda o kuga tu itura thina wa itura ritu matirauga ati muhecimu aturenda gugutuma marauga ithina wa itura ritu ni mai ukero ati mugane ki thaici tari wana mukenyita na ngurubu cia nake muge thirikari murenda ya batio no kono ahiki maigana ona kuma Nairobi mukwirwo aria ina MK ya kuruta wira ucio wega muno utige ndo gitaro aria ina itumbi mabata na mugithi mama inagire makombe matatu mama inagire maika ale atumenda turinda mainage ciaka badale mo ma garantia te kuna nemo gagate levo kamahe it's simple no I don't think that this is a good president. No, it is not na kuona gatiriri kiurio na kiria kiroranio kinene ni atiriri kwaguo thirikari ingitua kwenda kurehe maendeleo no gukuire mundu nigetha kureho maendeleo no thaici mbeca icio ni ironeka cia gwika maundu macio ni na ni mbeca cia thirikari
kogo ikoragwo icieko ciekaga gwika maundu macio riria mubunge okoronta wa kure gwitu athie etie tari kuria kwanyu munge kenyita na mwike ati mutume kagucia Sayuni tonyuria kagucia na yo muikare wega ungekaila na guku thutha giathira halafu ukoruragio na nduthi ngaigua ni kuna ni ukwambia gwitigira ona wikiria we mobunge ona we mobunge ni ukwambia gwitigira nima tondu andu especially mundu ria wari ringi namba 2 ya kuri angikira one uria kurathie na mbere gwatuika ri ona urabatara tu semanie tu na mwanake umwe wa ndui ni marakiaria tari wambe menya ati andu akara umena andu Murang'a wanyita andu akara umena andu Nyeri andu akara umena andu nginya Mombatha na ni maramera uria kurathi urabatara tu mwanake atuike dissatisfied nawe oigua turi kurira uria kara kurari we oguo tu yes you start kuigua guoya ni ugwitigira ni ugwitigira tondu riu mundu akwambiriria kuona kindu kia mbere political enemies yaku ni ariku atari wambe umenye t-shirt iria iguite na kuu ngobia iria iguite na kuu ona marakirega iratu iria iguite na iratu tari kuda kiguire to reflector jacket ndogithi kuhe mundu ka reflector jacket iria itumitwo kuu by the way wamwega tumwe ka reflector jacket yakura t-shirt na ngobia akoti t-shirt na ngobia na matano we tigana reflector tigana no horo cio yes tari andu aria mena mikawa kuu ri kuma mweri 14 muthoni kana 16 14 kuma gwathurano ri andu acio niki matangienda gucokerwo ni 16 tari umenye kwi andu mathire kuu o hindi ria gyatangathirwo maturaga kuu na makaya mikawa matiumaga kuu yes na tondu wina mbia na kwina gwakura nguo na kiri na wina mukawa ucio ri ni wa mundu na riu tha ici wi ni muyuru ati we capacity undu ucio nduri wonekana na mundu ucio na mukamatire mona mukawa uyu rite na urayura ati thiko thate gutire mugeni ungi wana jama ngienda ndukuigua muthuri ucio akwa kwari gaiga ati mwathani ona itagukuhoya uru ngai no tutiendagira andu uru cokio ke undu ta keu nigetha hote kuriha runi ruru ngai athika ni ateka tengeretie ngakinyira kirathimo giakwa nitukuonete ngai na niturakuonire na nitukuonete goko gwitu ngai we na nui na wi muira nui tutire twakorwo na andu tacio gukomaga andu eri andu atatu maroire thiku vote mwathani ni kuyuru ririkana ngai tutire turarikia kuriha runi ruru twethere o kiundu o kingi tuma guikario nikiri kwarauga no ta kiu gikuo githiti ucio maretwo nau ni ngotho nau musina na ngotho githiti uri ugathurwo mundu ucio arahoya kono wagithiage uri ugagicagurwo ucokerwo kiundu ta kiriku ta kiu tare you being a human being ni ati kuringana na maundu maria mothe na ngumo ria turerwo ni andu akarauri gutire mundu utangikira ugetiriri maendeleo ta macio nari korwo maroka gwitu ona na kianduthi maikarite uri kama indo nikirikitie guthurano kama ndirona ta gukone kondu tongi tocio riu na ihenya makambia kwariririo ria wiho nwonire ta thimoraga mundu ucio weta tutwiririe tondu mundu ucio no ana hau hanyu marenda kumenya kana no uthi gucokera undu wa kwina andu riu mena thitima kwina all good days na kwina tha isturari horo wa mitungi ngiri 20 ya gasi ina ko takwira riu karao ngiri 20 ti mesie menini o musie mesie ngiri 20 itheti hakwe karao yothe arao tha icida ngona na munginyitana mwi gikundi kia na kaigana rimwe babatara kuhura thimu imwe no tureherwo akihi matuinire kidogo guku o ibandi ukaina mbaro ti aricio tumake tene mwambati akihira mwambati aria toigua mathiaga hari kamninge mutigakerehe aria marugamaga kuria bypass marihirwo kou ni yours for the asking. It is yours for the asking. Yours for the asking. Yes. Muraruga matu mugatanya. No, he's a bad president. Mukagweta. He's a bad president. Very bad. Na kuonania ati
thirikari iria kana twanakorwo na ĩrĩa twĩ nayo no ĩhote gũtwara nginya maendeleo mangĩ maingĩ icagi-inĩ tondũ ta rĩu ndigwĩciria atĩ okorwo nĩ ta kũrĩa mũkũrũ-inĩ tũrenda atĩ mĩtũngi ya gas tũtirenda mĩtũngi ya gas nĩ matũra marĩa okorwo nĩ thitima itaingĩrĩte cingĩre okorwo nĩ barabara tũrĩa twa kũingĩra tũingĩre no rĩu rĩ mũndũ ũcio ũramwatha angĩgĩthiaga mũreherwo mĩtũngi ya gas no mũtingĩraga tũtingĩraga ona mũtekũmwendera ũru no mũrĩkiraga mũkaya tangĩgĩthiĩ Ngai tiramwendera ũru no Kai ngĩragwo atĩ mahoya marĩa maragĩrwo raini gatoreki ma bũrũri ũkerwo atĩ mwathani makĩrĩndĩ tũkuonete na ritho Ngai kuma MCA mũmbunge witũ mwathani na ũcio no tũke kaũndũ kanini mwathani wĩke kĩara gĩaku te twambambatia Ngai ũcio ararĩ mũmbunge igũrũ rĩake mũndũ ũngĩ ũkoragwo ho Ngai tũronire no tuone double you see even the neighboring constituencies no makorwo makiuga atĩ narĩko hihi akorwo tono hanĩke rĩ narĩko kĩrakĩrĩ kĩa gavana nĩgetha tũtige tondũ nĩgũmenya andũ a Njororoko rĩ maranungĩrĩrwo nĩ mũcingo wa nyama cia Kalou ona aya mehaha magumu maranungĩrĩrwo othe maranungĩrĩrwo maraigua kwĩna mbia makaiga konde mbadirisha mangĩrĩ mbere takĩ tondũ mangĩrĩ othe kũngĩrathiĩ ũguo guothe ĩgĩre karuntĩ ngima ĩndi mbadirisha taho ya Ngai na hinya andũ acio matigakorwo nĩ maragwĩciria na njĩra ĩyo mũrata ũcio witũ ĩndi agora ti kwega is a bad president ti kaũndũ gagwĩtĩra mĩtũngi yo ngiri 20 taru etwarirwo kana kĩrĩa kĩothe kĩhandĩtwo na mĩrĩngĩti na ndũo na mĩkondoro na indo icio itingĩrĩho matingĩheo korwo gũtirĩ na campaign irathiĩ na mbere itingĩrĩho na tikuga atĩ mbeca icio nĩ kũprintwo ĩraprintirwo cia Kalou ikoretwo irĩ gũkũ ikoragwo ho yes rĩu agĩkorwo mũndũ no nginya kũrĩkua mũndũ nĩ mũmbunge mũjumbe nĩgetha maendeleo magĩũke so be it ũngĩkiuga atĩa so be it rĩu mũndũ Ngai no ithuĩ tũtiendaga ite icio ũkahoyaga Ngai no ithuĩ tũtiendaga ite icio no kĩrĩa kĩrokania na ite icio mwathani onawe nĩ ũrona ti kũũru itũũra rĩrĩ gĩkeno kĩrĩa gĩkuo gĩtirĩ kĩonekana rĩu Ngai nĩ ũtũcoketie riri nĩ ithuĩ tũrariũkira mahari bũrũri mũgima ũkirĩte ũkĩarĩrĩria Kalou the whole government is there ũkirakirĩte ũkaigua atĩ wabici ya mĩgũnda nĩ yahingũrwo ũkirakirĩte ũkona kabogo nake akĩhingũra nyamũ ya ICT arahingũrire nginya kũndũ guothe nginya ndikane mawingu kana kũrete gwatia koguo mareheirwo wifi nginya hau tararĩhwo tararĩ kuo nginya andũ anake anduthi othe mathamĩire kũu rĩu nginya kũndũ gwĩtwo Njabini gĩkuo gĩtirĩ gĩacokerio ngatho no andũ acio no mambĩrĩrie gwĩcokeria ngatho na kuga atiga nĩ gĩkuo maũndũ maya tũtingĩonete na ndigwĩciria nĩ ũndũ ũngĩkorwo ona mũndũ o wothe wĩna mũtwe mwega atĩ angĩrũgama agoce but angĩkorwo ũguo nĩguo kũragĩtuĩka rĩ mũndũ akĩhoya arĩhoyaga atĩrĩrĩ tareke ngũrie angĩkorwo wĩ mwanake wa nduthi wĩ Kalou ũrarũgamaga harĩa cĩndi-inĩ ũkainũkia ciringi 300 ndĩtiguo atĩ on a good day no kuma hĩndĩ ĩrĩa campaign ici cianĩrĩirwo rĩ nĩ ũhotaga kũinũkia ngiri 1,500 ngiri 2 every day even for those 40 days ikoretwo ciĩho ndĩtiguo atĩ nginya nduthi yaku yarĩ na thirĩ na rĩu nĩ ũhotete nginya gũkorwo nĩ ũrĩhĩte ũngĩkĩaga gũcokeria ũndũ ũcio ngatho na wĩrirĩrio ũngĩ taguo woneke nĩkĩ nacio nĩ ũmũndũ nĩ ũmũndũ it's very human tondũ rĩu nĩ shortcut ya gwĩka maũndũ nĩ mamatua mangĩ ndakwĩra the kĩrĩa akoni the neighboring constituencies marakira makarigwo rĩu tũngĩka atĩ ithuĩ nĩ atĩa rĩu kaĩ matangĩgĩũka na ithuĩ matũhĩtũkĩrie na arĩa mathũire mũndũ wao maraigwo na kabangira arĩ we arĩa matendete mũndũ wao kabangira arĩ we tiro ndo tũgũkiuga no tugire mwathani agoco ithuĩ tũgũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ amen
mtu akaenda kulala. Yeah, there has been a lot that has happened over the weekend. Yes. Yeah, I saw some stone throwing goons. I think nikuria mwena wa Githi. Yeah. Yes. Majoinetwo ni muthigari uroneka we na nguo cia cia kiria cia police. A very happy man. Yes. Yeah, very happy askari. Very very happy and very encouraged by the happenings there. Maundu maria makoma githi na mbere hau. Matoka ya macio ni mahurwo na mahiga we. Muno. Na ndĩraiguire he mwanake by the way uracokire gukua thĩinĩ wa maũndũ-inĩ oro macio. Goonism. And you know ũndũ ũngenagia nĩ atĩ thĩinĩ wa bũrũri we have very many hypocrites. Yes. Especially politicians. Yes. They are hypocrites and na andũ arĩa makoma mathiũrũrũkĩirie tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari no kwari horo wa goonism is funny. Yes. Yeah, is funny. Is funny. Especially mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa administration. Yes. Is funny. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkĩrora gwake na mwena ũyũ tũgĩtaga wa kĩndũ twĩtaga thigari. When maũndũ maya make happen, yes, they keep mum. Yes. They don't talk. They don't say much until rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Kipchumba Murkomen atuĩka cornered agakĩgweta kaũndũ kamwe kana twĩrĩ maũndũ o marĩa tũĩ na nĩ tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire kĩrĩa ekuga nĩ tũkoragwo tũĩ oka kuga atĩa. Rĩu political intolerance nĩwe thiĩte na mbere na nĩrathiĩ ambatĩire mũno na ũngĩigua Lisa Mwaro ripo na kama ripo raja ũhoro ũyũ andũ aingĩ nĩ mararia na makauga ũndũ no ũtuĩke exacerbated. Ũndũ no ũnenehe, ũndũ no ũtuĩke irimũ rĩa nyakondo, ũndũ no ũtũrĩe kahora. Tondũ hĩndĩ ũronire atĩ mũthenya barigisi andũ no mahote kũrũgamia ngari Thika Road rũcinĩ rũmwe asubuhi na andũ mahinge barabara ĩyo the main artery ya gũtonya Nairobi ĩkarũgamio na andũ makaborwo mũthenya barigisi na nĩwona harĩa maborerwo. You know tarĩ tũtũngĩaria ũhoro wa tuge for example na urore ũrĩa Thika Road ĩkoragwo ihana kuma o harĩa twĩtaga Thika tarĩ kũngĩtuĩka kwĩna any issues harĩa wĩteithie thigari kuma Thika ũka nginya wĩteithie it should not take them less than 10 minutes makorwo me hau ndĩtiguo kũngĩtuĩka kwĩna any issue ĩra happen between wĩteithie gũka ũguo nginya handũ twĩtaga kĩrĩa gũka nginya handũ twĩtaga toro nwanyita thigari cia Juja borithi ĩrĩ hau bara na nĩ gwatuĩka hena emergency kana hena ũndũ ta ũcio ũroneka ngari ya thigari nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũgera nginya wrong side. Exactly. It should not take them less than 10 minutes gukorwo mehau twari horo wa Juja ucokere ume hau uke thigari cia Ruiru all the way nginya haha Kahũa barracks ukĩoguo Gĩthũrai koguo the gutire kundu gutariki thigari na police station cia hakuĩ mũno na barabara no rĩu tarora harĩa andũ maraiyagĩrwo oja muromo-inĩ brother ya Muthaiga police station na Pangani police station na Kamũkũnji ĩrĩ o hau ona DCI me hau matirĩ kũraihu reke ngwĩre area o hau andũ acio maumĩrĩire is quite by the way unbelievable ate na very strategic ate way how gutire kundu ungitanira way how in fact me how mahingeire die to me ndakire ndaiga atiriri andu acio by the way ti andu maumurukirio na kou nie ndeciririe ni andu mari abange na ni andu mabangitwo nigetha makijie a certain message testing the water mfikisheni a certain message ituike ni yakinya uhoro uyu ni urathie by the way ni urathie uremete na he mundu aigire akiuga atiriri gukira guku tukiraga nikuo gugaturia gukira guku nikuo twikaga atia gugaturia nikuo gugaturia tondu ni tukiraga we are quiet na taru urorende tweyo ruhonge kana mwena wa ugiteri they kept him matiaririe it was all over the social media na kuma kule twagukorwo tukiigua what is really happening and what happened nobody talked koguo it means like on Kenyans is like we are on our own we are on our own tondu ni tungĩiguĩte kũringana na nginya mbica iria ciothe ciaumirire na ciarutirwo muthenya ucio na hau haria mahingĩire nĩ kuga atĩ thigari nĩ ingĩkoretwo icugĩte ona nĩ tũranyitire andũ acio othe arĩa marutire wĩra ũcio no gũtirĩ ũndũ no ũkaigua atĩ anga mamomoreirwo na kũu thĩinĩ banga-inĩ gĩcagi kĩarĩ kũu magĩũka makũhinga highway na gũtirĩ atĩ mĩrũrũngano ĩkuo nĩ andũ kwanza anake acio matiakinyĩte andũ 20 matiakinyĩte na marĩ na audacity
Yes. That audacity. Ya gutonya una kuhinga bara. Riu ri tutikio kuria tugwika kuria tukurora tutioi. Tondu onongiro na micemanio ire huritwo ya politicians. Gutiri mundu ananyitwo. In fact, kaingi na kaingi thirikari yukaga kaigate goons icio ni cia politicians icio a opposition. But the question is, ona kana ni aori. Aikorwo ni marafunja watho ri. Magirwo kunyitwo. Yes. Thitigu. Okorwo ni mwana wa thikari magirwo kunyita, but this government leaves a lot to be desired. Yes. It leaves a lot to be desired. Even in management ya maundu mao. It leaves a lot to be desired. Yes. Nduge kimenya rita icio ndironire ngari irahurwo na mahiga muthigari ari o hau na arugamite aroneka mbica-ini. Yes. Na makoragwo ona kindu kia kumakania muno tari urora uria kurathire na mbere Githurai 45 na no kio raigwa muthenya ura kwiriga maandamano na no kio raigwa atiriri ona matonyira ha kanitha-ini ri ya kwaririria kiria ri budget ri marugamirirwo niki no mwena wa mbunge maugaga wega makauga ithu aria turokite nicio turokite na honge ciake cia borithi cio giteri turari nao. Yes. Riu ri ungikia gwitikia niki agikorwo muthigari ni ararugama na ni aroneka wega no anyita ni aroneka wega gutiri undu tuiguite tugakiigua ati muthigari ucio ri ni apprehended kana ni munyite kana ni aracokia ciuria kiria giatumire ekore hau atari undu areka wa kudita kiria gethia na mbere. Yes. Doing comfortably nothing. Yes. Hau gatagati-ini kare maraikia ki maraikiria ngari maiga gwapo riu reke tuge bururi uyu riu mundu amenye is God for us all. Everyone on their own. On your own. Yes. Yeah, when it comes to matter security. Yes. Asante sana.